mtakuwa na shinda tu. Na mimi sitakuwa nikija kwa mtu nipatie pesa. Sisimamii ile factory, lazima muwe ndio mnasimamia. Huduma ya serikali iko, pesa iko kwa bank. Kutoka ipatiana na president. Ile imeombwa ni kidogo sana. Munya augite murimi akagunĩka nĩ mawatho maya merũ nĩguo gũkinyĩra bataraitha na ndawa cia kahũa na ũhũthũ, tondũ thirikari nĩ ĩrutĩire kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa thogora, nake mũrĩmi akarũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 60%. Mweke ũyũ ũkũguna arĩmi arĩa mekwĩyandĩkithia na kambuni ya New KPCU. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti Kanini Kega nake akiuga thirikari nĩ ĩrutĩte kĩgĩna gĩa kũhũra arĩmi njeki. Kila mkulima awe registered hapa, tuwe na data. Wakati utaenda kununua, tumesema tuone manduka ile itakuwa karibu iwe registered, na utapatiwa kadi ile utaenda kununua naye kwa duka. Ile utaenda uswipe hapo ununue. Tunaelewana? Kwa hiyo pesa wewe utalipa 60%, serikali kulifie 40%. Ukirenda kwa ni ndimumwe mwili atiriri. Abuge tondu twina ukuri abuge na higo na supplementary budget yori. Era ya buge ali atwinao. Tuongerere mbeca icio kuma 3.5 billion shillings ginya bilioni 5 nigetha fataraitha ri yume giricigana igiri. Arĩmi a kahũa nĩ makenetio nĩ makinya maya, no makoria thirikari ĩkemĩtũke kũhingia ciĩranĩro ciayo. Tureciria wona mbeca cia fertilizer ciacoka thĩ na indo icio ingĩ ciothe icoke thĩ nĩ tũkũgĩa mbeca mĩhuko-inĩ. No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twĩna bata mũno naguo. Arĩmi nĩ atĩrĩrĩ, ko fertilizer no ihote kũgwa na ndawa ihote kũgwa, arĩmi no mahote kũrĩma mũno makĩria. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa thoko ya kahũa ihote gũthondekwo. Rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũka, tuge rĩu twathiĩ hĩndĩ ya gwĩkĩra fertilizer mweri wa kana, ũgakora makarehe mweri wa gatandatũ, o rĩndĩ ũgakorwo wĩ mũcerere. Alafu mbeca iria ũrendwo wongerere ũgakorwo ndũrĩ nacio ihinda rĩu. Na nĩ magirĩtie kĩndũ ta society iria nene ĩkorwo nĩ wera top up 30-60% na thirikari ĩrute 40% nĩgetha mũrĩmi akinywo nĩ indo icio rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arĩmi aya marũgano marakenio nĩ mũtaratara ũyũ wa thirikari, no makoria thirikari ĩtigĩrĩre atĩ indo ici cia ũrĩmi nĩ irĩ makinyagĩra rĩrĩa ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV Dekarati na akaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. President Uhuru wa Kenyatta nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa kũmenyerera ciama cia ũteti. Watho ũyũ wĩtĩkĩrĩtie gũthondekwo gwa ngwatanĩro cia kĩũteti mĩeri 4 mbere ya gĩthurano kĩnene, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa ngwatanĩro irathondekagwo mĩeri 6 mbere ya gĩthurano kĩnene. Na ta ũrĩa Mũriũki wa Mũchoki aratarĩria rungu rwa watho ũyũ, marĩtwa na marũri ma ngwatanĩro ici no makorwo iratathi-inĩ rĩa gũikia kura mũgarũ na hau kabere. Thutha wa mendekithia ma gũcenjia watho wa ciama cia ũteti kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio bunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate, President Kenyatta nĩ ekĩrĩte mendekithia maya kĩrore, ũguo rĩu matuĩkĩte watho. Ũguo nĩ kuga kuma rĩu kũrĩ maũndũ macenjetie igũrũ rĩa ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩa ciama cia ũteti. Wa mbere, ngwatanĩro cia ũteti rĩu no ciandĩkithio irĩ ngwatanĩro mũgarũ na hau kabere rĩrĩa ona ciama irĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro, kĩama kĩrĩa kĩnene kana kĩrĩa maiguanĩra nĩkĩo kĩrakoragwo iratathi-inĩ rĩa gũikia kura. Wa kerĩ, ngwatanĩro rĩu no ithondekwo mĩeri 4 mbere ya gĩthurano kĩnene, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa ngwatanĩro irathondekagwo mĩeri 6 mbere ya gĩthurano kĩnene. Wa gatatũ nĩ atĩ ngirimiti iria ciama ciaingĩra thĩinĩ wayo no nginya ĩtwarwo ofici-inĩ ya mwandĩkithi wa ciama cia ũteti mĩeri 4 mbere ya gĩthurano, na ngwatanĩro ĩngĩoya wathani wa bũrũri na mwena ũmwe ũthiĩ mũgarũ na ngwatanĩro ĩyo, ũndũ ũcio no ũhũthĩke kũbunja thirikari. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ marĩtwa ma amemba ciama cia gĩũteti no nginya matwarwo kũrĩ wobici ya mwandĩkithia wa ciama, na amemba aya matingĩkorwo marĩ amemba a makĩria ma kĩama kĩmwe gĩũteti. Ũhoro ũyũ nĩ ũkũnina mũtugo wa andũ gũkorwo marĩ amemba a ciama nyingĩ cia ũteti na kũnyita itemi ithurano-inĩ cia wamũrani cia ciama nyingĩ, na ciama cia ũteti nacio nĩ igũtiga kwandĩkithia amemba arĩa matetĩkĩrĩte marĩtwa mao makorwo ciama-inĩ ici. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ watho-inĩ ũyũ kĩama oro
giothe kina andu mathuritwo nakio nikirigayagirwo mbeca ni thirikari mugaro na hau kabere riria ciama cia ũteti iragayagirwo mbeca kuringana na uingi wa andu aria mathuritwo na ciama icio. Kwa muhiano hau kabere ciama cia Jubilee na ODM nicio iragayagirwo mbeca iria nyingi tondu nicio irari na andu aria ingi mathuritwo na ciama icio. Watho uyu mweru uigananitie ciama ciothe iria nene na iria nini. Watho uyu mweru wahukanitie ateti maita meri aria manyitaga baru Raila Odinga makiunyita baru na aria manyitaga baru munini wa president makiukumithia na kuga ni meguthi igoti-ini. Watho uyu ni ugucenjia gitama kia uteti bururi-ini tondu riu ateti matikwihithanira ringi aria magia na ngirimiti no nginya mamihingie toria maiguaneire. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki. Mufango wa Kalonzo Musyoka gukarugama giti gia president na kiama kia One Kenya Alliance ni unyitetwo baru ni ateti mari gatũ Rift Valley, Western na Central. Kabini cia Kalonzo County ya Kitui umuthi ciguciririe Gideon Moi wa Kano, Cyrus Jirongo na Jimmy Wanjigi. Haron Jorge wa Maina niwe uratariria. Thutha wa kaunti ithatu cia ikamba-ini cia Kitui, Machakos na Makueni gukorwo ikigenerwo ni ateti ang'etheri ya mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka uria wiuge munene kaunti-ini icio riu ni acokereirie kurunga ruirigo rwacio kiuteti. Kalonzo hamwe na ateti ya ngwataniro ya Oka magikinyia Kitui na ndumiriri ya ati ngwataniro yo iri okuo ona thengia ya kiama kia Musalia Mudavadi ANC kumithama na guthii kiama-ini kia UDA. Sasa we are stronger than ever before, and I want you to take me seriously. 1 or 2 out, get 4 extra, and we are moving. Kalonzo akae kwa Oka, na kama tuko nyumba ya Oka tutakaa na tutasema kinaganaga vile tutakaa. Ngwataniro ino ikihurira Kalonzo Defe ikiuga ari na umenyo wa gutongoria bururi kuona ona rimwe ni ari munini wa president wa gatatu Mwai Kibaki. Sasa hapa tumekuja kuona ya kwamba Kamba Nation imeshika rafiki yetu Kalonzo Musyoka. Na tukikuja hapa tuone vile nyinyi watu wa Ukambani muko tayari kufanya kazi na yeye, inatupatia nguvu na inatufanya tujisikie nyinyi mnaelewa mnatoka wapi na mnaenda wapi. Makalonzo ebano umunde tumine siasa sia Kitui, one tumine siasa sako, au keto tumine siasa kuane na ukitoka hapa His Excellency, we don't want to see you in Ukambani. Tunataka uende everywhere else. Sasa tuikwenda kutwa mutongo witu Kalonzo wa Musyoka kuya State House. Tui mutwato tena kura. Nake Kalonzo akiyukia muhocio na kuga ati ona gukiragwo barathi ni igiri we ni mbogo kihitahitaniro-ini giki gia guthie thingira-ini wa iregi. Wanasema ati kuna farasi wawili, sijui farasi moja hapa na mwingine pale, waambiwe sasa Buffalo Soldier amekuja na tutasonga mpaka mwisho. Thafari ya Kalonzo Musyoka na ngwataniro ya One Kenya Alliance yajiririe guku kaunti-ini ya Kitui igitanyo kumutwara kaunti-ini ya Makueni na mwisho gutirihira kaunti-ini ya Machakos agitanya guikia gikabu-ini kia One Kenya Alliance kura makiria ya milioni 1.5 iria ciandikithitio guku kaunti-ini ici ithatu cia gitaru gia ikamba-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku Kitui njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na riu twamba tuikirie oro hanini tugicokereria ntukorwo tugikorwo menyithia mangi maingi.